hapa si kuna mama huyu, kumutumia huyu. Hapa kuna mama anakaanga nilipatianga troli. Oka, huyu kuja. Mimi nawajuanga wote, hata wale nimemalizana na wao. Huyu mama, oka, huyu. Wale wanataka troli wajiandikishe. Wale wanaweza pika chapati wajiandikishe. Kila mtu na ile kazi anafanya nini? Anajua. Wale wa mtumba wajiandikishe. Wapi Mike? Oyo ore. Ndamuhaire troli goko. Na okete goko, naona riu kinya nihota kugura kahua kajuire. Ebu ambia hao watu unaitwa nani? Mwathani aoshwo. Kanitha Mwathani aoshwo. Marĩtwa makwa nĩ Beatrice Wangui Kamiru. Nĩ ma oguo Bishop oiga ndokĩte hana ũguo. No ohana atia. Ti ndokĩte hana ũguo. Atia. Ngai nĩekĩte maũndũ mega igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. No acenjirie mũtũrĩre wakwa Bishop. Kahinda kau nĩ ndakoragwo ngĩhinyĩrĩka mũno kũrĩhĩra ciana school fees. But kuma wambia project hiyo ya ũndũ ũcio wa troli. Nĩnjokagĩria Ngai ngatho mũno. Tondũ ndahotire kũhingũrĩra my sister ũngĩ wakwa ũkoragwo Kiambu. Nyendagia nguo. Nyendagia nguo. Through kũgerera o wĩra ũyũ. Na nĩndacokirie ngatho mũno. No wendagia kana wacenjirie? Ndutaga. Urutagira hatera andũ aya wendagĩria matumbĩ na smocha. Na smocha kũ? Andũ a Gĩkomba. Handũ hetagwo Gorofani. Equity opposite Equity ĩrĩa ĩ hau gatagatĩ Gorofani. Handũ hatumagwo makũnia. Andũ aingĩ nĩmageraga hau na magakĩni promote. Mũtumia ũyũ akoragwo Gĩkomba. Ndahũthirie wĩra ndamũhe. Ndamuhaire troli agĩthiĩ Gĩkomba. Rĩu nĩ kwendagĩria matumbĩ na smocha. Na kĩkĩngĩ. Smocha nĩ cabaci thĩiniĩ na matumbĩ na smokies. Na smokies. Smokies na smocha. Na through hiyo kazi ameweza kusomesha watoto wake na akawekea sister yake kazi. Sasa Bishop harĩ ũndũ ngwenda gũkwĩra. Wĩra ũyũ ũrutaga nĩ wĩra wa bata mũno na ndũgũthira. Na Gĩkomba ona nĩmanjĩraga na nĩmanyindoragĩra. Korwo tu no ũmarehere crusade na nĩmanjĩraga kũgeithie mũno. Gĩkomba. Crusade ũmarehere crusade ona kanitha ũngĩhota rehe. Na niĩ tu we no crusade ũrenda ũmarehere tu ũmarehere nĩmekũhonoka. Basi. Mekũhonoka mũno. Sasa ndio huyu mkubwa wa evangelism. Kama kuna crusade tunaweza enda Gĩkomba tengeneza. Ndio huyo nene hapa. Na nĩmakwendete mũno na matihũraga gospel weno. Thank you. Kuona nĩĩkĩte ũndũ. Rĩu mũndũ ta ũyũ rĩ. Twagĩtĩo mũno Gĩkomba. We no ũremwo gũsapotaga mũndũ ta ũyũ. Wengine niliwapea trolleys hapa. Wakaweka nyumbani. Wengine wakaziacha pale. Lakini huyu akakuwa serious. Akaenda na yake. Sasa hau wendagĩria ũthiĩ wethega kibanda. Sawa. Nĩguo Bishop. Ũthiĩ wethega kibanda. Wona kibanda ũgĩre mũtu wa ngano gũkũ. Nĩguo Bishop. Na mboco. Nĩguo. Na maguta. Nĩguo. Wajie kwendia cabaci, mboco na matumbo. Oke kile gige ni ndugu yangu kutoka Naivasha. Rĩu already rũciũ mũtu wa smocha wĩ hau. Ngai akũrathime. Ũthiĩ wethe kibanda. Wendagie rĩu uma turũri. Rĩu ũrorete mwaka ona nĩ wanina mwaka turũri-inĩ. Nĩguo. Rĩu gĩanaga kibanda. Omaga kibanda ũgathiĩ hoteli. Sawa. Nĩguo Bishop. Ndung'ũ sasa huyu akipata kibanda huko Gĩkomba. Turoli itakaa tu hapo kwa sababu wanahitaji mayai. Lakini sasa
aongeze mchele, aongeze maharagwe na chapati nigikira kuriria urarira ugitoka ya kukuhiriria. I am married. Ukae hapo. Akipata kibanda aende akuonyeshe kibanda ndio hii, agire mboco ikonia guku, umuhe mbiru ithatu cia mutu wa ngano na maguta mutungi, na ukamuhe 10,000 agure matumbo ambiririe wira. Sio ni sawa sawa? Tondu ni areoka kire na kindu kinini, riu ni oka kona undu ki na undu munene gire tiguo bas. Tondu ni areoka kire na undu munini ri ni ahokeke na undu ki undu munene. Period. Wala watu ninafunza kazi hapa na wanakubali kuifanya, maisha yao inabadilika. Haya, ora Pauline uturutaka nake bira kameme. Pauline auga mukawaini ucio ni amuongerera matumbe ture ithatu. Ndakwira wagwa we. Kate amuongerera ki? Ni wido wa Kate amuongerera ki? Agure ki? Ke ongerere kiria renda kwambia rucio ugure iyo ni rent. Ado ni rent marakuhea gibanda. Francis Wakuku ni amwe matumbe mange ture ithano. Bas mukawa na wakura wedoreke, yani wedoreke ndungiheana gigwaku nyumba githie mukawa-ini na leo kuna joto, hata ile milango ifunguliwe. Hata ile milango ifunguliwe leo kuna joto. Ke unaona ke rent adone mako he rent bora gifanda keu. Sasa si hiyo hoteli tumemaliza mambo yake. Bas Jeff wafanikisha ni akuongerera 5,000. Bas na ni sisi tutaenda kukura hapo tukiwa wa kwanza, zidio? Kate utengeneze widows, tutaenda na wao hapo na tukikura tulipe. Uraigua runikikira kuriria hii we no urire ugitonga otho na ni ndirarire de UK ni takwaga mutwe ke mwe athiarehe kibanda kesho, amkie kutafuta hiyo kibanda. Are we together? Fungueni mpaka ile milango, hata hii ifunguliwe. 50 zunguka Afrika ni mushere 50 kgs. Nemo dienda kuga namba yake haha nemo kumukora haria. Oyo ri ni wido woyo ateneme nimo oyo ri twagaya na wido sire oyo woirwo ni oyo. She is your type, bro. She is your type. Na tondu ni wido wake auga ni amuhe makara ngonia igiri. Ewe Vivian. Haya Vivian aenda kumuongerera ngiri ikira inamba o akiriraga ndangire muno gwikira namba mbeca igioka mundu aciikira akiambaga 07 ikirana andika namba yako hapa. Nani yako na kalamu? Sitaki kuweka namba yake hapo, mnasumbua watu sana. Jamwas mutumia Jamwas ke ya kuongerera rent atumia ndigwa no nginya mathereme. Nipe kalamu tuandike hii namba hapa haraka. Ukamwa babui waje hia onawe ukamwa hau niekira namba ikira ukiriraga 07 uga
Ikuruta Beatrice. Okay. Mundu wenda gwikira thimu-ini rora hau kwandika Beatrice. Mutumia wetagwo ata? Karo ni akuongerea rent. Turenda uria kibanda kiu mwaka. Ine uyu na ni hindi Ngai aramurathimire na nduka. Jo ni amuongerea rent. Ina no areherwo gacibu ni bibi. Zoka muhenagia guku muri andigwa ni maheni. Mutumia uyu ri niwe atumagira June wakwa ko akoragwo designer na Ikuru na oiga gweria agekira agioka Thanksgiving ya mukawa ucio ni amuhe bure. Bas mutumia ogwetwo Beth, mutumia wa muthuri uria ndiwe guoko iguru ni akuongerera rent. Okay, yure rent. Wamboi wa Wanjihia ni akuongerera rent. Nendagia maguta ni ukwenda kweruha. Ni ukwenda kweruha ati atumia ma. Ngai. Muthuri uyu wetagwo ata? John Githinji ni akuongerera rent. Nake uyu ni akuongerera rent thimu-ini yaku. Debbie endagia iratu kura Gikomba na riu Debbie we ndurugame ni gaka. Debbie kuma madi tondu ni njui rucio ni akona kibanda muriage hoyu Gikomba nawe urugage wega tuboco tumatumbi kamucere tia ni ringi tuhingure kibanda hau wanjie kuhihia mbembe. Okay. Ino namba uitagwo atia? Jacinta kuma Sweden ona mshirika wa Pastor Frank ni akuongerea rent. Okay. Uyu no tuthondekagira itambaya cia Tabithas tago na niwe wa designire itambaya gia Tabitha kamutimenyaga niwe wa designire na tuomire nake gatundu nake ni akuongerea rent ine ginya twana Ngai ginya koini ni iroka. Mutumia uyu umire gatundu uyu no wa gatundu uyu ndi amuririkana uyu uri nake endagia nguku Bama. Riria ukanjia kuruga nguku ri ugurage hoyu tondu Ngai ni agukuhe twakinya hau ni ngakwira munyamuno wa kura auga ugire nguku 10 cia kwambia wira. No mundu wothe ugathie tugithi kuhingura tukaria matumbo mboco na cabaci tucoke tuingire matatu ni magatumenya turite mboco na matumbo. Muthuri etagwo atia? Ndegwa Daniel atororagira security guku nake ni akuongerea 3000 rent. Okay. Ona hawa munaitwa nani? Nani? Blessing na huyu Wambu mumeleta 2000 muhujia wito haha na akoragwo contractor uyu ndamenya umuthi ndakuona TV ni ndamenya umuthi nake ni akuongerea rent. Okay. Mutumia mwega nake ni akuongerea 2000 rent uthi uri nyumba yo 1 year. Bas nake uyu auga ndari wira umwandike umurihage ki muthenya uyu tiga kwehera maundu ma ni serious thiwe ikare haria aikaraga haria nginyoke mundu etagirira mundu ucio wake na hau wandike ucio wira we rugama kibanda-ini mundu arihagwo mbia cigana ki muthenya 300 400 uri mwena uyu uri murauga 5 mwena uyu 4 mwena uyu 2 aya ni ahinyaniriria aya maigana 5 kibanda kia irio kai mwene arathukuma ki no mundu e kibanda na ni andikite mundu marihagwo atia ki muthenya 300 asa reke mambanie thi mathie mekete atia
Ukwenda kwambĩrĩrio na cigana te ngiri 10 karendia njogu nĩ ũthiaga gĩbarũa atĩ ũkaha ũyũ nĩ mũndũ ũcio wa kũnyitĩrĩirwo nĩ wabatiĩ gũkorwo ũkĩruta wĩra ũyũ Romanju ũyũ athakaragia andũ na kwendia nguo nake nĩ akuongerera rent nginya ihĩ Ngai Mungu awabariki na Gĩthweri Mungu awabariki nayo amũrehera kĩ Sasa huyu ametoka Meru, anasema ananipenda na zawadi ile ameniletea hii ni ya huyu, yangu iko pale ya Reverend Joy. Umetoka Meru, umetuletea miraa umeniletea viazi na maandizi, umetoka Meru. Simumpigie makofi. Ati ametoka Meru, ameniletea mandizi na ameniletea viazi kutoka Meru. Hizo hata ni mimi nitaenda kupokea hapo. Na akasema sasa huyu amesikia anaenda kufungua hoteli, amemletea vijiko. Amekule ukanithari. Roho wake nĩ aragia muno. Ũrĩa ũngĩkĩhingũra hoteli already kwĩna iciko. Umeletewa vijiko set 2 za hoteli. Dongo juana huyu ibada ikiisha ni mimi nitaenda mwenyewe kuchukua. No hayo iciko. Tutigetie o mukawa. Iciko ciho, mucere wiho, mboco ciho, matumbe meho. Bia wena cio cia rent na smoky, murutu wa wira. Patron wa Brothers of Compassion etagwo Satima no waikerio ngiricio 5 ciake. Kairetu gaka unaitwa Sara Monica. Kairetu gaka na kuongerera rent. Mutumia uyu onake no beneficiary wa Compassion. Ni akoragwo munene waku widows ine. We group ine ya mwena wake. Wa muikia ki. Ni agwikeria 5. Ni uguo. Mukawa ni twahingura ka tutinahingura. Bas. Uyu wahoya wira. Mukawa ine. Ati tajira urarutaga wira ku. Wapi microphone? Sasa nani hapa? Urenda kumwikirira ke ino namba. Kapito seragirwo nuka andu makiumira. Weta wata. Monica. Oigo kiuma amuonane akuhe thufuria cia mukawa. Eni. Karis. Mundu wetagwo Jeremia from South Africa. No waikerio 2,000 ciake na 1,000 ya Karis. Wakanae wakawaka. Ekore bururi wa USA ni agwikeria 5,000. Uyu wa githomo. Jesu ni murithi. Itungigioka. Iguo uyu. Ni mutu egubanga maundu. Ati tungigioka nimwe enengerwo uyu ekendie. Kau ni ukuhe uyu ukumuheki wa muheki saidia watoto wake huyu uyu tikiguta na riu ri tondu ni urona okuria waigatirwo ri yugirwo coke ndukwenda muthuri ndurenda kinya toyo ati no boyo uyu
ya monia ndungu akanjira ito no njoe. Aya, kanini Njoroge kuma UK ni akuhe 5,000. Athimo. Muthuri uyu aikaraga haria athiaga irio cia ng'ombe nake ni akuhe 1,000. Nake witagwo ata? Brian nake ni akuhe 1,000. Athimo na tukaranĩtie nake. O muikaranĩtie nake ni ukuririkanaga kumuhoera we na nikio ndimwira muhoyanagire no igwa meguikaranĩtie na Brian riu waumira tondu ni ataithika kana ni thona. Brian ni akuhe 1,000 muikaranĩtie nake ni aracoka ho. Yeah? Aya, ndio huyu welfare. Eni. Nake ni akuongerera ke muthuri ucio. Vero, ndagĩtarĩ. Haya. Uyu rugame. Oiga kuma ũmũthĩ ni egũkũrĩhĩra kandi ya SHA mwaka mũgima. Marathimo nĩ Ngai, to ndingĩkerĩhĩra ke. We ũrĩthiaga thibitarĩ ũgathondekwo ũkainũka no ndũkũrwara no nĩ wega ũkorwo nayo. Etiguo. Kwa hivyo areas work together with daktari, kadi yetu awekwe hapo. Inakana keha. Asante. Wamuhe ki na wina kanama nake ni akuhe meri. Ngai akũrathime. Iwe Anita urenda atia? Uka uyu haria uikarite ni aroka ho agũbange. Oiga nĩ ũkũhe nguo thaka ciothe na iratu irio rĩkĩraga. Eni. Thank you mũno. Nake ũyũ ũrĩ ũyũ aya Ũyũ nĩ ndĩmũĩ kwanza. Mwanjia kwĩrehe mwanake ũyũ nĩ mamũririkana. Ũyũ nĩ mwanake witũ ũrĩa wagũthĩtwo nĩ ngari warĩ ICU na Onyoe rũgano. nĩ ũĩ rũgano rwake. Ũrahikĩte na hau tondũ nĩ njũĩ kwa ũyũ nĩ ndĩramũhunjagĩria gatũndũ na ndageraga ĩyo. Nĩ ũĩ rũgano rwaku Rũgano rwaku. na nĩ akũrehera 100. Ngai nĩ akũhonetie. Nĩ ndakenera Ngai manager neno. Ona Friday wale gũkũ. Wow. Vijana wa hili kanisa Mungu awabariki. Mathiaga kũrora mũthuri na makamũtwarĩra mũtu. Agũthirwo nĩ ngari arutaga wĩra kwa Mofam. Mungu akubariki. Na no igwa nĩ rũgano rwa mũtumia ũyũ. Ũyũ nĩ ũmũĩ. Nĩ nginya kũrĩa wahikĩte. Ndaheaga wĩra gwa rĩrĩa twarithagia kĩrĩa kĩrĩ kũu nyũmba ndĩmũthondekere wega. Nĩkĩo tangĩakuire. Atĩ ũyũ rĩrĩa arĩ sawa nĩ aheaga ũyũ kĩbarũa. Agatherie nyũmba yake ũyũ rĩrĩa arutaga wĩra kwa Mofam. Nĩkĩo Ngai ndangĩarekire ũkue. Nĩkĩo ũrakomire ICU na ukiuma. Na vijana Karanja mtapanga muende mumtembelee tena, sawa? Eni, Ngai akũrathime. Weka wega. Ndungu ekuinukia na ngari yake nginya muci. Ndungu ile kazi uko nayo leo